Mathaini onde gutwara mwana thibitari na ndanareka ndimutware na ndanareka muria mutware koguo mwana atwarirwo thibitari ni two strangers mutumia uyu na mutumia ungi niwe waneirwo mwana uyu mutumia arihirio ronduthi ya gutwara mwana thibitari kuri ugire ndiui no riu ndacokire kuria mutumia uyu afterwards ni undu wa ruo ngoro ngarigagwo niki giathire na mbere tondu mathire na matinjire nderirwo matwarire mwana kwa masista mangu he thibitari ya masista hau mangu ati nikuo matwarire ati ona live makiro mwana ni mukuo koguo mwana orageirwo ku waku nyumba ngionaga Jehova taru ni ndonaga maundu mangi ku nginya he ndi igaga ati anganyau anga ne ya gutha mboco ya nguku ndi cia guthanagira ku mboco ya nguku ki nyau kiria matuhu ati ikona na kimwiri ngui ri igakoba na nguku ngai Jehova we ndonire ngui ikoba na nguku ngidie ndona riu matuhu mamutumia ucio nginya ndirakwa andu acio me matuhu maingi finance Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi ni miyoko wakwa ni thithi na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri gothe ukoretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo makigacira nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigu uratwamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm na ngura Golden Palm ni kundu ngiuka huruke na family yaku na arata aku ni kundu guthaka ungiuka na maundu maku mothe matuike magokora makigacira tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family the only family with the positive vibes tuthikagiriria andu othe na mundu akeyaria uko tutijanjagia andu guku tutirumanaga twenda uko tu positive na nithie rambe na kumurikane ndimwire ni ati we will remain genuine kinya ndagika ya mwisho tugutura twi genuine nginya hindi thini wega kunjo na tugacokia ngatho cia manya muno na nie ndi Ngugi wa Karanja MC na nie ndi uria umuhostagira show haha ndi mwiraga ndikamuconora we will remain faithful until the end nginya hindi Jesu agacoka na kunyitwa ngani thini wa tafaraita muthenya umuthi no mbere ya kunyitwa ngene wega ngurikania ati metagwo phone press Kenya meho nigetha matigire ati ni wa upgrade thimu yaku wi hau no wende ku upgrade thimu yaku thie gwa phone press karibu sana thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku rio tuonaga nitukenaga muno uhoro waku ni mwega muno kawakerio horeire atia ndiri nao maica ni makuoretie rukungu nete ng'ang'anduma Oyo wetagwo muturire ithio tuiraga baro ngituga uyu muturire ndurenda ma pressure wenda ukahuthia maundu tondu riu ri umenye muturire wa kuhuthia wina maundu maingi wi andu maguthuire na matikwendete na tindi makamenda na gutiri undu ugeka nigetha makwenda by the way don't waste your time guthi ku explain kuri thu yaku tondu na ungithio mu explain na mu explain na ndangikwenda ni achuicire ndagakwenda wikarage umenya uguo riu murendaga ugaikara your own world na guku niguo tuikara twitaga andu a murio ithuĩ uko tutikoragwo tutikonoro tuthikagiriria maundu ithuĩ no story turiaga riu ukiuma ha ukuma ngora yaku ĩ honu ni wiroragia tabarĩra citu ndige ikwaca gutheka niyo no ngĩhurũkia mũndũ kaba gwikenera kaba gwikenera ona tiga no haria riu itakiri ndiranyita momentum ri agutheka ni njui gutheka niguo na gwikenera na gwithakarira ni wendete you know ni tabari ku citu wendete ta ndeto icio moragio uhoro wa kihiko ri ni ingenagia ndeto cia murio ndeto icio cia kiundu kiu guthandurana kebaro yore bwago riu njuri atiriri tugeithie turi maritwa maku na nitukena muno watugeithia okay agikoo kiu nikio gikeno kianyu ri na ni ngumuhe gikeno kiu riu ni ndageithia mwiroreri hari ari na ni ndakena muno guka guku ni kundu kwega na jamaa eno to njuru no ndikikarekirira mundu
Gutire mundu wa mundu. Uti mundu wa mundu naho. Riu koguo Ngai akiri o mwihokeku. Hamaretwa njitagwo Elizabeth Wanjiku. Na ni nyongereirwo ringi ngetwo Evangelist. Wanjiku wa Icugu. Wi muhunjia wa uhoro uyu mwega. Uhoro uyu ti muru. No riu uhoro uyu ri ni njiraga andu ngamera atiriri uhoro uyu ti wa uhoro wa mwiri uyu wa nja ni uhoro wa ngoro. Koguo ndukarege gwika maundu maria magiriire guku ati we uge we wa kiroho tondu mundu ena muturire wa guku na kwina muturire wa iguru na ngoro nio Ngai endaga. Ti ati uge taru ringi ukora ringi mutumia ni ararega ka muiritu ihinda riake ni rikinyire ria kuhika no ndarahika o akiuga wetereirio mwana ihinda riake ria kuonana kimuri ni rikinye na ndenda kuonana na ndarakenda kuonana kemonane wakirigane atia riu koguo ni wega gwika undu o hinda riria riagiriire. Riu njuri atiriri tatwire hihi uguciarirwo kuno kurererwo ku in brief. Ni ndaciarirwo kundu gwitagwo Gatundu. Katura getagwo Karuigi. Riu ndi magetite Karuigi niki na Karuigi ni gagakikoragwo iguru. Riu ngicoka ngithie cukuru o kawaida. Primary ni ndathoma secondary. Wathoma primary ni ukurikia etagwo te secondary wathoma. Ndarikia ni ndathoma primary etagwo Kiga primary Gatitu ngicoka ngithie Kiga. Ni ukunyita marks njega wakinya class 8. Ndiakire muru no riu kiria ndekaga ndari haha hakuhi. Ni igana ria ki? Haha thutha-ini 40 kindu. Igana ria 40 out of 50. Ku wanyitira igana ria ki? Na ndiririkana. Ndakumenya muno. Riu igana ria 30. Tondu mathabu ndanyitaga mbauni. Na ti uru. Ngira mwalimu anjiraga Icugu we no mbauni. We wa mbauni. Icugu wewe wa rubao. Koguo rä ngimenyerete gukorwo ndi wana haha na ningi ndari na gathina na ninjiraga andu na gukorwo wina gathina kau ti kwanjia gutuika ati we ndui ni gathina gaki gathina gaka ri ndi wanu ri ni ndaremetwo gutiga gwithugumira riu ni ndetagwo nginya ngainirwo ti thugumiri madaiguaga uru riu maina tondu mainaga atia thugumiri makanyinira kirathi kuu ti kwega, that was very wrong. Imagine walinimbia na riu ni ndagithirie uguo ngiboekaga baba ri mwarimu by the way ni akirita ni akicokire akirita na agicoka agipasi koguo riu ni the rate na baba ndari na uru ari mwega muno na niendaga andu mathome koguo ngikiuma kuu twaimire na baba Gatitu tugicoka tugithie Kiga a transfer riu day 4 riu ngicoka ngithie riu Kiga ngirikiria ku study 8 ndarikia niguo ndacokire riu o kawaida ngigitwarwo secondary nie hindi no riu ni gutwarwo atwarirwo nie ndire wa gwika ati wa gwitwara gwitwo ndagitagwo no ni cukuru ingi cihana ciana guku ikamba-ini na guku mala riu no igwa riu kuona aciari marona kuu ni gute tondu na mundu maratwara ndai na bata na githomo muno tu aria na arabu riu no arubau hari ona thina tondu riu ri umenye uyu ni mwarimu ndi mwana wa mwarimu na he my sister wari thutha wakwa sister ni ahitukaga muno riu okaga 1 2 3 4 5 riu no na riu ni ngoneka ni ndirainokia mabuku nake ni arainokia mabuku riu kaundu kau ni kamboaga no riu ni ndakenaga tondu wari na noguo ndiheaga hinya kungikorwo ni inukagire mabuku ri na ni cukuru ndiathiaga na mabuku tugithie koguo was the difference ne kwenji comfort njuri atiriri ndi kurikia secondary ndarikia ni ndiari mwaganu ndiari mwaganu ndwamenyete ngwaci ci rungu rwa mirio waga kumenya ri ni uhoro wa mboco ri mboco ni ndoe ni cia kuhurwo cia mugunda wacoka kumenya ri kuri ingi ndacokire kumira ngicoka ki undu o uguo kimenya kwi mboco ihuragwo na ingi ikario cienjethi kwi andu mehitanagia andu aria angi ni ndoe no president wihitithagio ona ithuĩ nĩ twĩhĩtithagio no wakwĩhĩtithia muthuri njũria atiriri haya warikia form 4 gucoka uthie ku
Niĩ ngwĩka ũguo rĩu tondũ no igua rĩu ndauma okay ndahĩtũkire tondũ ndakĩrĩ na cimaina. That was good. That's a good. Ĩyo nĩ njega. No rĩu mũciari no narĩ na mentality we ũrĩo. Mũndũ no ana gũkũ nyunjure. So matiarĩ na interest mũno gũtwara kũndũ kũngĩ. Na niĩ ndarĩ na meciria rĩu rĩ ona okorwo nĩ ndanyite ho rĩ nĩ ndĩramenya rĩu nĩ ngũmenya gwĩka atĩa. Nĩ ndendete warimũ mũno. No rĩu ona ndenda warimũ rĩ ndiarĩ na wa gũcuhurĩka tondũ rĩu aciari nĩmwe nĩ makinya handũ makona rĩu ana future. Na okorwo mũndũ wĩ hau wanagerera hau ũguo ndagereire woneka ũndũ wĩna future koguo wathire kũ? Rĩu ndaimire ngĩciria atĩrĩrĩ kethi ngĩrute gũtuma njuĩrĩ toguo ũrakĩnyona rĩu ĩno nĩ niĩ ndĩthondekeire ngagũra nyamũ ici ngathondeka niĩ mwenyewe extension na moko ivagiona ndiatumirwe na machine ndatumirio na moko na ngĩgĩthi ngĩruta gũtuma njuĩrĩ ndarĩkia kũmenya gũtuma njuĩrĩ ngiuga kĩnjoke mũciĩ gũcoka mũciĩ ndirakora mũkũrũ hau ndarenda thiĩ nginya bara ndarenda nginya shopping center nĩkĩ ndiũĩ toko noko ndendaga unwo kũgũrũ rĩu rĩ kũgũrũ gũkũ rĩu ona eventually twagwa kiunirwo rĩu ũgũcoka kunwo rĩ rĩ kũgũrũ gũkũ gũgũcoka kunwo rĩrĩ niĩ nĩ ndarĩkia na ndoka ndacoka ndona mũkũrũ haha ndarandwara wega ndeka mathabu ma naihenya iga mũkũrũ we nĩ ngũgũbanga niĩ ndethire mbia ndingĩkwenda ndarutire mbia kũ ngĩhaica ngari kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo Oroirũ gwĩ tata ũrĩa njĩtĩtwo ngĩthiĩ kuo mũkũrũ acoka kũhũrĩrwo thimũ kuo Wanjikũ rĩ one gũkũ aya kiuga nĩ sawa reke agĩikare kũu gacagaca-inĩ tiguo ndĩretherwo rĩu kũndũ kũrĩa gũgĩthiĩ wĩra tondũ ndingĩtinda nyũmba na no ndakĩendaga ũguo rĩu wĩra ũrĩa wonekire wa kwendia nguo niĩ rĩ ndona wĩra Juja rĩu niĩ ndĩraroka gũthiĩ Juja ũgacoka gwa tata wanyu niĩ ngĩthiĩ thikũ cigana ũna gũikaranga mũndũ fulani hau agoka kũhoya change haya gĩũka rĩa mbere agĩũka akĩhoya change ngĩmũhe agĩcoka rĩrĩ rĩngĩ ningĩ rĩ agĩũka akĩhoya akĩnjĩra hwainĩ nĩ ekũnyumagaria niĩ no ngangũkĩrega aca ndũngĩrega nawe kono ũtangĩkĩrega ndingĩrega ona kono niĩ ona nĩ ndingĩrega rĩu rĩ niĩ gũgĩka atĩa ngiumagarania rĩa mbere rĩa kerĩ rĩ tũkiumagarania kĩnginya stage rĩa gatatũ rĩ akiuga ndwara nginya Rũirũ gwa tata hakuhĩ na tata na no wega na rĩu nĩ mwambia kwaranĩria rĩu kwaranĩria kũminga ũguo kũgeria kũjuana ũguo no rĩu niĩ ona ndirĩ in fact ndirĩ hau no harĩa tu ũrĩa mũndũ na no ũreciria arakumagaria nĩkĩ niĩ ona ndiũĩ ai anga ndarĩ ndoro kumbafu amenyaga kwĩna nĩ ndoro ya gũthinga nĩ kũria nĩguo gĩtore kĩgũthondeke gaka ũguo njũĩ kana mbuga gaka ũguo ngũthondeke gaka ũguo rĩ ngĩgĩkora ndiramenya ngĩkiumagario nĩguo nĩ thikũ ya gatatũ ngiumagario tũng'ũng'ũĩte tũkinyĩte haha he petrol station getagwo Astro haha Rũirũ Nguru tũkĩingĩra ũguo rĩ tũgĩkinya na hau ũguo mbere rĩ tata nake rĩ ndiũĩ ndaimono cia mwĩrire atĩ akiuma comoka yakwa ndahũrirwo rũhĩ no nĩ tata akĩnjũria Wanjikũ ĩyo nĩ mĩtugo tinda ũgĩka rĩu ona ndĩrĩ na time ya kũmũ explain niĩ nĩ ndahũrwo rũhĩ rwega na yani ndiamuonete mwanake eho eho wahũrwo kuga atĩa ona ndekwaria ũkĩeherera kweherera tondũ ona ndoĩ nginya tata by the way tũgĩcoka ngĩka mathabu ngĩũria tondũ ndagũthwo rũhĩ haha ndainũka kwa mũndũ ũyũ ekũnjĩka atĩ ndikũragwo niĩ hakiri ciakwa na cianjĩrie gũcoka thutha tũgĩcoka na thutha na mũndũrũme tũgĩcoka na stage tũgĩthiĩ tũkĩhaica ngari na tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkiumĩra gwake kwa mahũa kũu nĩkuo kwahikirwo njũria atĩrĩ ũgĩthiĩ ũkĩhika na ndiũĩ mũndũ ũgĩkinya gwake gũthandũra na kĩrĩu ivacio na ndajĩhĩtithirie mũthenya ũcio we wacoka kwĩhĩtithio rĩ komire ũguo ta kairĩtu na kahĩĩ kanini igongona rĩa kwĩhĩtithio rĩkũrutwo rĩ kasarani ya kwĩhĩtithia
Kasarani urehitithio mweri muthenya uriku? Ĩtagwo inauguration. Inauguration ri. Yetere ũguo jama no gũthimire ĩrathimira. We ndegũkũhutia. Ngarugĩra. Ngahe thogithi. Ngabanga nguo. Ngahũra no ũrathiĩ we harĩa wĩra-inĩ? Ngwĩcia no assignment. Na tũkainũkania. Rĩu tũrakira ũguo tũkeyũria atĩ sasa nĩ nini. Okay, tũtiaikarire mũno no rĩu twagĩcokire tũgĩkĩ nĩ wana ũrĩkũ tũraruta haha. Kwani iko shida gani? Ũguo nĩ tũgĩthiĩ tũgĩka measuring kwa thibitarĩ ũguo. Measuring mũgĩthimwo. Wakineana kĩrĩa we nĩkĩ? Rĩu rĩ. Kasarani tũkĩgwa. Mũkũgwa rũcinĩ kana ũtukũ? Mwĩtanirie mũthenya kana? Sasa hĩndĩ ĩyo ndiũyona atĩ. Nĩ ũrĩa tu ũkoragwo tu ndiũyona atĩ. Ũkũhĩtithio mũthenya kana ũtukũ? Ũtukũ. Rĩu na gũgĩgĩthiĩ ũguo gwagĩthire rĩu niĩ na ngĩkĩiganĩra. Na ngĩkĩmenya rĩu mũndũ no mwega. Kĩhĩtithio kĩarĩ hanaga atĩa? Ndigũkiuga gĩakĩrĩ o kĩega tondũ rĩu nĩ ũndũ very new. No nĩ wakĩrĩire Bible. Rĩu gwagĩthire ũguo. Na mwathani akĩrĩ o mwega. Nĩ mũgũikarania na mũndũ ũyũ? Nĩ kũria. Nĩ tũgũikara tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩanjirie gwĩtua ta mũthuri. Na kũnyonia nĩ akĩnyenda tondũ ndakĩnyendete. Na nĩma nĩ mũikarania. Twagĩikarania rĩu. Keki nĩ mũrarĩa. Nĩ atĩ ũramũrugĩra. Mũroima oro kũmwe mũgathiĩ mũgĩcokaga. Nĩ mũkũgĩra nguo? Rĩu twacokire tũgĩikaranga tũkĩgĩra nguo. Na akĩmenyeka nĩ mũkũrũ na mũkũrũ akĩmwenda mũno. Oro mũthĩ ũyũ mami amwendete mũno. Na nĩ tũkorogocanaga ũguo na mũkũrũ tondũ nĩ ndigagwo. Rĩu njũria atĩrĩ, rĩu nĩ mũigũikarania nake? Tũikarani nake. Mĩaka we tondũ nĩ ndamũcarĩkĩra twana tũtano. Jehova. 5. Nderutĩire ta kĩ. Tondũ rĩrĩ niĩ ndaiga atĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mũndũ ũrĩa ngatũngana nake. Ngacarĩka twana tũigana? 5. Nĩ nyendete twana mũno. Wĩ twana 5? Nyina wa twana 5. Ngai nĩ agũtukanĩirie? Nĩ ndatukanĩirio magĩcoka ngĩkora nĩ marĩa ngima nako ka mbere. Rĩu nĩmo makĩrĩa ngima na ka mbere kairĩtu. Nĩ marĩire ngima na kairĩtu. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ta moragaga twana twa mbere. Tondũ nĩ makĩũragire. Wakĩmaka. Tũhe ũhoro, what happened? Rĩu rĩ niĩ ngũthiĩ ngagĩa mwana. Okay, mũndũrũme ũyũ nĩ agĩire accident 2007. Tũgĩikarania nake ũguo ngĩmũnaci. Nĩ mũrathiĩ kanitha nake? Kanitha ndarĩ mũthii, ti mũndũ wa kanitha. We nĩ wathiaga? Ndĩrathiĩ. We nĩ arathiĩ? No we ndarathiĩ. Okay. Rĩu koguo rĩu niĩ ngĩkora nĩ ndathiĩ rĩu nĩ ndagĩa kahu. Ndakĩanjia rĩu gũkarera nake rĩu nona nyamũ ici ciĩkĩragwo mũndũ ciĩna ĩriũ. Rĩu nĩ ciĩnacio magũrũ. Rĩu tũgĩkora nĩ twathĩnĩka kũrĩa twakomborete tondũ wona we nĩwe wakĩrehaga mbia koguo niĩ ndiarĩ na ũndũ ndĩreka no nĩ agĩkoretwo anjigĩra gatuka na nake nĩ agĩa accident koguo rĩu tũgĩkora nĩ twathĩnĩka rĩu no tũthire gĩcagi tũgĩthiĩ gĩcagi kwao. Twathiĩ gĩcagi kwao rĩ ĩtiguo rĩu ndathi ndakora rĩu tũgũikarania na mathaini rũ na niĩ rĩu ndĩ kiumbu rĩu kũrĩa rĩu tũraikarania na mũndũrũme ũyũ na niĩ ndĩ na kahu rĩu nĩ hĩndĩ karakũra. Ihu rĩgĩkũra gĩkinya rĩu gũciarwo. Mamu wao nĩ mũndũ wa gũtinda agĩthiĩ mahoya rũcinĩ. Kwa nabii? Takataka ta icio tondũ ndĩciĩtire takataka. Agathiĩ rũcinĩ ndegũtiga nginya eka atĩa ona atĩa nyũmba. Niĩ nĩ wĩra ũcio rĩu ngũruta. Okorwo nginya nĩ gĩtheri tũratũrugaga gĩtheri kũu kwao. Tondũ rĩu nona ndĩ na mũrwaru ũyũ mũthuri rĩu nĩ agĩtuĩte. Mũthuri waku nĩ agĩire accident? Rĩu koguo rĩu tũtirĩ no mũndũ ũrarehe mbia. Koguo twĩandathe macici ya ũhĩa nyina. Rĩu niĩ rĩ gũgĩkinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana nyina arĩ magongona macio athiaga mahoya atĩa rũcinĩ. Mutumia athiĩ rĩ
nyina ni riu ndiagitigwo ngeigua riu ni nda okay ndioi ona kuigua ruo ni atia to nona ndikire mundu matha mweru so ngikigua ria ndakiguire ngira muthuri no ria ndiraigua muthi ndiraigua wega muthuri agikiuga ngugutwara thibitari aragutwara wheelchair-ini ndari wheelchair na crutches okay tondu riu nona ni kuguru guku kwa uthitwo so ni ngikatia agikindwara Thika andwara Thika tugithi tukiona ndagitari na ndagitari akiuga ni ndiu no njiki ati no gie mwana koguo tugithie medical twathi medical ri reke nguthekie ithuĩ nĩ ndathiĩ na ruo rwagiuka wega na ndongererwo nginya maĩ ndukiũĩ maĩ nĩ marĩkũ ndiĩ ndekĩrwo ndũkĩrwo agĩkĩrwo ndiĩ ndĩ wa gũtutha mũtutho we ndagweta no ũgĩtukane rĩu ngĩkĩongererwo ngĩkĩigua wega ta wega tondũ ruo rũkaga gũka rĩu wega nĩgetha rĩu njĩra ĩhingũke niĩ ngĩkĩgĩa mwana oro wega kana karĩ kega kairĩtu na gakĩrĩ o gathaka na gagĩthimwo wega nĩ kega na infaki ona ndĩna discharge summary ona ũmũthĩ ũyũ ya kuonania nĩ ma nĩ ndagĩte mwana so the following day rĩ mũtumia ndiũĩ aimire kũ na no igu ararĩ mahoya agĩũka mena mũtumia tondũ ndaheo rũtha mena mũtumia wa brother yake agĩũka kũu thibitarĩ agĩũka rĩu makĩndeithia rĩu tũinũkie mwana nĩigua ndĩagĩte mwana ira koguo twaheo rũtha ningĩ ũmũthĩ koguo mwana ũyũ nĩ wa thikũ igĩrĩ rĩu ya gatatũ nĩ ĩno twathiĩ mũciĩ na twarara rĩu nĩ twainũka na twarara the following day rĩ ĩgĩtua gũkinya rĩ yani ũtukũ ũcio rĩ mwana nĩ kũrĩra kwĩyũnda you know I did not know though ndakĩrĩ a new mother so nilikuwa tu na shida nikiuliza huyu kijana kariki mwana huo niguo mwana behavior so ngĩtua gũcenjia mwana ngĩona aramĩa mairu na ndiakĩũĩ ũguo niguo gũkoragwo so I was anxious kwenda kũmenya nĩkĩ mwana aramĩa mairu ũguo mahana ũguo so nikamũriza aja ũtindirio kĩngia niĩ maũndũ macio na ndũrie mũkũrũ haya ndiatindanĩrĩire ngĩnyitwo nĩ gatoro kĩndũ thaa 11 ngĩgurumuka thaa iria ndagurumukire around 6 ũguo ĩgĩkinya ngĩrora mwana ngĩona mwana ũyũ ndĩrageri kũmwongithia nĩma nĩ aronga lakini aronga akiboy yani aboekete so niĩ ndĩ mũmaku tondũ ndĩrarĩ okay ndiũĩ ũhoro wa ciana that time so niĩ rĩ ngĩkĩũria mũthuri mwana ũyũ ũrĩa ona thaa ici ndona maino macio arabu hena tamaka macio ũguo nĩ ndĩroria rĩ ngĩmũria kĩnja we thiũgĩte mũkũrũ tie ũtinda ũkĩnjũria niĩ rĩ tingĩgetha mũkũrũ ngiuma gũthi gwetha mũkũrũ thinacara ndarĩ kũrĩa mahoya-inĩ ndiũĩ tondũ rĩu ndacokire gũtũmana akiuga ndũmane mũthuri nowe wanjĩria atĩ roko mami ndarĩ kũu thiũka ũtũmane arorwo kwao noro hau hakuhĩ so kũu nĩkuo athire kũrorwo agĩũka rĩu gũkũ gakiumbu-inĩ oka rĩ okire akĩnyita mwana ũyũ akĩoya mwana akĩnyita nona mwana ũrĩa ũngĩnyita haha njegete-inĩ ta kana kanene ũrĩa ũnyitaga ũgĩkoya ũguo rĩu anyitire kana na rĩu tũrĩmĩte nako thibitarĩ ira akĩnyita kana gako akĩhihinya arũgamĩte mbere yakwa na mũthuri ũyũ na arauga woi mahĩndĩ agĩkaga ũũ no rĩu araconcentrate na kũhihinya mwana biũ o akiugaga woi mahĩndĩ hĩndĩ yakwa ndarũgamirio ũguo ndarorire ũguo ndirahota kwaria nĩ kũrigwo ũkũmwĩra atĩa but ndĩroiga mbu we niĩ ona ti mbu ndĩrauga nĩ kũmaka mũriũ haha nĩ arona haha na nĩ ndarĩ mwena ũyũ tondũ gĩtanda kĩarĩ haha ũguo tondũ rĩu kiumbu mũrango warĩ ta mwena ũyũ rĩu aingĩra rĩ hena ga space kanini hena gĩtanda nĩho mũriũ aikarĩte okoya mwana hau gĩtanda-inĩ anjia gwĩka ũguo na niĩ ndũgamĩte haha rĩu araiga woi mahĩndĩ akĩhihinyaga haya niĩ ndĩrakwa ndikanĩ gũkirio ndakirĩtio kana nĩkĩ tondũ ndiahotire even a word ndamwĩrorere igũrũ ta mũndũ ta yani warũgamio akĩrĩkio ũrĩa ekaga akĩigĩrĩra mwana gĩtanda-inĩ harĩa arutĩte arĩkia rĩ acokire ũyũ marĩ nake ndiakwĩra arĩ kwao kwĩna mũka wa brother yao ũrĩa mũnini
koguo riu ni ngimwita tata agĩũka tondu nuona niwe mari nake tondu ni uyu ndietwo na haraka akienda kumenya niki uyu etirwo na haraka agĩũka akĩgũtha mbathi ũguo uyu rona akorwo arĩkia sarakasi ici ciake niki amwikirio na noigua areka ũguo ningĩ mbere yakwa na mũriũ na kana keha harĩa gĩtanda-inĩ igire niĩ ndiĩ ndĩrarekwo nyite mwana after rĩu arĩkia ũguo akĩoya mwana haraka akĩigĩrĩra gĩthũri-inĩ kĩa mũtumia ũyũ woka na akĩoya cuka akĩmuoha akĩmwĩra atĩ matware mwana thibitarĩ ngĩmwĩra reke mami njoe iratũ ndware mwana kĩ thibitarĩ anjiri Wanjikũ ĩhĩ we ndũratwara mwana thibitarĩ ngĩmũria mwana nĩ wakwa rĩu hau nĩho ndarĩirie mwana na nĩ wakwa ndĩrarega gũtwara thibitarĩ nĩkĩ nyondo na nĩ iratura ũrarega ndware mwana thibitarĩ nĩkĩ anjiri aca ndũratwara mwana thibitarĩ nĩ ngũmenya kũrĩa mwana egũthiĩ thibitarĩ mũndũrũme ũyũ ndararia mũrũi ũyũ ndaririo na kiugo ona kĩmwe ona hĩndĩ ĩyo ndĩra complain kwaga gũthiĩ thibitarĩ hakuongea alinyamaza so me without any help nikanyamaza mwana akĩkuo ngĩona nĩ mathiĩ na kũu rũgongo rĩu tũgwĩtaga rũgongo ũguo mathai-inĩ ũyũ ndegũtwara mwana thibitarĩ na ndanareka ndĩmũtware na ndanareka mũriũ amũtware koguo mwana atwarirwo thibitarĩ nĩ two strangers mutumia ũyũ na mutumia ũngĩ nĩwe waneirwo mwana ũyũ mutumia arĩhirie oro nduthi ya gũtwara mwana thibitarĩ kũrĩa ugire ndiũĩ no rĩu ndacokire kũria mutumia ũyũ afterwards nĩ ũndũ wa ruo ngoro ngarigagwo nĩkĩ gĩathire na mbere tondu mathire na matinjĩre nderirwo matwarire mwana kwa masista Mang'u he thibitarĩ ya masista hau Mang'u atĩ nĩkuo matwarire atĩ ona live makĩrwo mwana nĩ mũkuũ koguo mwana oragĩirwo kũ gwaku nyũmba ngĩonaga Jehova haya niĩ rĩ ona athi na mwana ũguo ndegũka anjehere mwana njĩre ĩhĩ mwana nĩ akua kana kĩ mutumia ũcio acio rĩu mokire magĩũka rĩu nocio kũringana na ũrĩa ndacokire kwĩrwo makĩingĩria mwana kwa mathainĩrwo maingĩria mwana kwa mathainĩrwo rĩ niĩ nani twĩga kiumbu-inĩ gaka na mũthuri ũyũ twetereire kana niĩ njetereire tondu niĩ ona ndiamenyaga ũyũ mibango yake in fact ndiracokire kũmenya who was he hĩndĩ ĩyo yani maũndũ kũringana na ũrĩa matranspirĩte rĩ mwana gũcokio rĩ ona ndirerwo in fact ndarutirwo nyũmba kakiumbu-inĩ gaka nĩ andũ makĩaria nja nĩ ũkũigua andũ makĩaria nja na makerere ma nyundo na mbaũ na ti mbaũ mathirebu ndiroka ndahingũra ũguo mbathi yangĩonaga ta kanyamũ kanini karathondekwo ka construction tondũ ndakorire rĩu gekĩrĩtwo mbaũ ciganaga kekwo mĩaro ya thĩ na mbaũ cia haho nĩko karathondekwo gathandũkũ rĩu hau nĩho ndaugĩire mbu ngĩteng'era nyũmba ndirakora mwana wakwa akometio ndathua kũmũhutia mathainĩ akĩnjĩra ĩhĩ ndũkahutie mwana nĩ Ngai waheana na nĩ Ngai ngĩmũria Ngai ũcio karĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ araheire iria agete gũikara na mwana ũcio nĩkĩ handũ angĩranengeririe acoke andunye agĩkorwo no ũrandunyire hau nĩho ndarĩrĩire mutumia akĩboci ndige gũtinda ngĩrĩra ethire mũratawe mahoyaga nake nĩwe wathi ũgoka gũthika mwana ona irima-inĩ nĩ arangiria thiĩ ngathike mwana wakwa ngĩinsist thiĩ ngaikie tĩri irima-inĩ rĩa kĩrĩa mwana ũyũ athikwo atarĩ nginya marũa ndageria gũcomplain nderirwo hiyo sio kitu kubwa zishinde unatusumbua hapa na angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna thĩna you can as well go to your home place wakwĩra ũguo imathainĩ rũ okay that is what happened kuona aciari aku matinetwo mathiko-inĩ gũkũ gũtirĩ in fact nyonaka ndiũĩ na nũ wokire mathiko mwarĩigana mathiko-inĩ macio gwĩcia nĩ andũ ta 10 nĩ mahunjirio ndikwĩra rĩu ũraria ũrathika mwana nĩ mũnyanya Sifu arĩ kũu Sifu arĩ kuo no Sifu ndarĩ kũu ona Sifu atanakĩrwo arakĩrwo nũ maragĩka ũguo mahithange haraka Jehova maragĩka ũguo in fact mwana ũcio ndanine mathaa 6 atathikĩtwo na nĩ haha Mang'u ona nĩguo ndigagwo kaĩ authorities rĩu na wendo wa ripotire niĩ kĩrĩa ndekire nĩ ndathire gwa Sifu after some time
ngithie ngimuria akinjira gutire marua ta macio maiyirirwo. So I confirmed with the chief that of that area ngimuria marua ma mwana guthikwo ni ngirwo gutire marua metirie. Na ona ko hari marua then I was the mother kai wagicainagwo nu na ni mwenyine wa mwana gutire na kaundu gaka no kwarendete gwika na mwana ungi turatwaranire gutwarana no Julia atiri no guthi na mbe guikara kuu ni okay undu uria wiho ni riri guti mwana ume mukarange na ona ko ndathire kwi ungiri maiti bingi athire kwi mundu ungi ona makiria ya uguo. So ni hakiri ciakwa kana meciria makwa mari riri ni ndirenda kugia ciana ithano na ndirenda kugia na every dick and harry. So huyu mwenye amekuja mimi sitaki kumchanganya. So I had to focus despite the problem. Na ndakwira at the beginning niguo ndanjirie kuonio matharau ni mutumia ucio ni ona ndirathia nginya occasions kou ndangiretikirie ngoro handu ati hena iruga alikuwa ananificha kama banki ataki nionekane tondu Julia riu muthuru mwe sawa nake hindi riu okay ngiona twari sawa lakini after guikaranga niguo ndirokire ku realize after okay right now ndina 6 years kuma tutigane jikarete de single 6 years but gatagate wa hindi yo riu kuma hindi yo mwana oragwo na ihinda riri ngiri yothe ni nyonete ngona no kwi maundu rimwe utariaraicaga hindi ya wi thiini wa a storm ukoraga ucoka ku internalize handu au hathiria weri na riu Julia atiriri kanitha-ini o kanitha matiathia kanitha nginya mutumia athia kanitha ku mathaini ru uyu ni wakathorekio no muthi no wakathoreki ngeigua tondu ni ona hindi ya gwatumbukire muno ni ndanathie gwa father ngienda atiriri okay ni ndirenda kihiko in fact ni ndendete ona muthi no nyendete kihiko tondu one ungitugana na the right person you can maneuver na ungeheria ene loopholes ciratuma kihiko kia kurugama you can manage to kihiko ni kiega wiki wi murio mani riu koguo ri nie ni ndendete kurugamia kihiko giki kioka in the picture however ke very arrogant manini so ni nda ubangire muthenya umwe tondu mutumia ni twathumburana nake kihinda ri ngithi kwa mufea ndathi na kana riu ni ndacoka riu ni ndagia ciana riu turugie kiria mukwa ni ndagia ciana riu ndina ciana ithatu riu tutia kurugia mukwa ni tuthio kwa nigetha at least mundu ratiro rakorwa akimenya hii photo transpire ndiki giathire na mbere riu wikikaraga ni kugia kangi riu ngigibanga ngikigia kangi ivakio na ndaikarire that was 207 mwana uyu oragwo 208 ni ndagire kahi haya 208 ndagia kahi ri ni akenie muno tondu ni murume wa gio na no uyu kairitu gaka ndatuite we in fact she exactly her name na akikanina ngikaranga uguo ngidirio kimene ngithio uguo matharau nie ngiuga mimi sishughuliki na wewe bora mimi sitaki kupata watoto na andu wangi na ndirenda ciana ithano nie ciakwa ndiciareire so nie ndagithire na mbere ndagi uyu ri tuikaro uguo ni akenirio uguo agithi na mbere na kuhitha hoitio uguo no areka tu maundu chini ya maji mundurume uyu ukaria raisi nginya ni arakorwe na ndunja no riu nduratindanirira tondu hena tu maundu we uraki we ni focusite na kugia ciana ici cia kuithano so ngigia the third born second ndura kota mugweta ni ndagi ngigia ndakigia second Wakwa eti first wacoka wagia keri riu ni wagia third ndagia third ndagire my own father mutumia uyu ni arakarire muno na ndanarakara nyonia he maundu maria areka chini ya maji tondu okay kiroho-ini ri even if you don't do it ngionaga ri ninajua chenye unafanya tondu you can see through the spiritual realm riu koguo he maundu ekaga na mwana uyu akarwara mwana akagia thina wa githuri anga akagia akimuthumbura we na Ngai no atumire
uhoro ucio ugithira hindi ni mathaini ru muragiana nake ni tondu riu aretua ndarenda uhoro wakwa na ona nera muthuri uyu akamwira atiri ni Wanjiku no ugakuraga ni umenyaga uguo niki wikaga nake ndumwire riu ati anjire ndimurage ta imagine riu ni ri ona ndamwiraga atiri aikoma mwanyu no urakwira ni ngakuraga basi ndugithie umwire akurage tondu menyeri wa nabii no niguo mera mundu mutumia ucio no muru brother yaku sister yaku ona na njira ta riu ni ndage uyu riu ni ahituka riu uyu wa gatatu riu ndacoka ndagia wa kana ndagia wa kana ri ana njira akanjira atiriri ati my sister ni ekuraga mwana ngimuria atiriri my sister na ni thakame yakwa aranjuragira mwana ati no riu my sister ni ndamwitaga wira gwakwa tondu hindi no ni twaima Juja twaikaraga ni twoka twacoka twahitani na twathika mwana ri ni twacokire tugicoka Juja na in fact ni kura tuorire gicagi na muthuri ni uru wa mami wa uria aratuthumbura tukiura tugiuka riu niguo ndoka ndagia riu uyu riu wa sekendi na wa thadi haya ndacoka ndagia fothi ndagia fothi ri ndagia uyu sekendi ri ndagia uyu thadi ri ni ndateithikire ngigia wira Agakani ngiheo wira Agakani wa gutuma tondu ni thomeirie uhoro wa gutuma nguo ndagia wira ri nake ni affectirwo muno ni maundu maya makwao makwa mamu wao tondu mamu wao riu arathi magongona maya ageka maundu ciana riu ikarwara na ni riu I was not strong spiritually tondu maundu maya nona riu ni megukora andu akwa so mwana nginya akarwara hindi gwakinyire nginya mwana araikio arahuthira oxygen auma oxygen ni agatuika buru acokio oxygen ni akagira no na ruto kiria riera-ini anabadilika ni magongona maria mararutwo marito ni ta makadi ndona rugano taru ni ndonaga maundu mangi ku nginya he ndi aigaga ati anganyau anga ni ya gutha mboco ya nguku ndi cia guthanagira ku mboco ya nguku ki nyau kiria matuhu ati ikona na kimwiri ngui ri igakoba na nguku Guy Jehova we ndonire ngui ikobara nguku ni ndie ndona riu wa matuhu ma mutumia ucio nginya ndirakwa andu acio me matuhu maingi diviners arogi icio me maundu maingi muno na ndagikwira ungiikara na mundu ta ucio ona ni ukumena andu anyu tondu mundu ucio ariuka tau he ndi okire ningi akinjira ati arota ena kiroto muno arota baba ni tuthikite ni akuite na tugathika my own father ati arota na baba amwira ciana ciakwa ati cia Karwigi kuria nyumite cia Kanyigi kwao ni Kanyigi wetagwo Kanyigi mangu ngimuria baba muonana nake ku ati kiroto-ini na ni mundu wakuire riu ucio ni mundu riu ucio ni uguruki matuhu afwe okay no ni mundu utararia ndiari mwaria muno ni ndenda gwitua muno tondu ndiendaga nona ndinaga focus so ni ndenda kupimia nyambe njigue matuhu mara ndanaigua ku haya ni ndagia twakinya namba 3 ni ndacoka riu ndi Agakani ndakiro uguo ndauga atiriri ndi guku ni ndihaga nyumba ndaria nyumba 10,000 mundurume nake akariha muiritu na agatuhe gya kuria na agathomithia ciana koguo gathabu gaka gakwa ni ndendaga gukanina ka nyumba ngimuconvince hindi ngigiona handu harendio ciana guku Ndarugu ngimwa tuthi tukagure ngiamba akirehethira kiuga ati mukuru anga orio ni andu aria lazima ulize mama ni mama's boy ni gitore kia nyina kia ni aboaga ni nguria mukuru ucio na nginya gwakinyite handu nginya akiria no muhaka orie nyina akiria keki ni eguthi kumuria atia ni ndiui ona gwakinyire handu ni ndahika ni turugire kiria aka nyina akinjira guku gutikaraga irigu riu njuri atiri wahika ri gwathire tata he horo ucio anjira atiriri mother stock na guku ri
Uikara. Kahora guku uri gutikaraga irego. No amurite ndu. Ngiroga one riu hau niho hari kiu. No amurite ndu. Eritwa atia. Neritwa agereire ku. No family yo kuma ndathi ni ndonire no iga structure ka family ni ukonaga. Structure yo ni family as in uthiaga wona gwate ukorwo na cira. Gutiri ati guthio ati keheru. Igagwo nginya una ciana. Wanjiko ni wikire, ngugi ni wikire. Gutiri ati kuitha. Riu tha ici wetirwo kirwo atia? Wetirwo kirwo ni hindi yo riu twari na mukuru akenje atiri riu guku ri kuhana guthiaga na ona andu amwe guku noguo makihana koguo riu ndugibati gugikara. Ndiakimuririe rio erwo no ni ndatukanire na ngirega na tukihitania muno tondu ina mukuru kari ora kuguku aranjira hau anjia atia we tanjira ngianjia atia na agereire ku riu ni anjira ni ngirakara na ona ndierire muru wengi tigana na uhoro no riu ni ndoririe mundu ngija no andu anja moyo uhoro muno korwo mena uhoro muno andu anja mukoro na uhoro muingi muno riu ringi kihoya uhoro ku niguo nderagwo Ngai nduroi ona ng'ania ri ndaratwaritwo muthenya ungi ndwamenyire o hindi yo ndi ku hindi yo turia uyo murwaru nani riu hindi yo ni hindi ndina ihu ri wika kamwe kahitukiri riu werwo gugucoka guthia atia riu nderwo ni ndiarega nimikata tondu riu ni munyina wa ngwetera ngetua nie ndiramenya ni na ngicoka ngikara uguo na ithaa riu hindi nderirwo ati ona waigua nduguikara guku ati urenda mundurume uyu urendete mundurume uyu tondu ndarari murwaru riu tha ici murwaru nduri na bata nake niguo nyina anjirire waigua ni ugucoka kwanyu coka ngimenya riu haha hena mbara na ngimenya nie ndiratiganiria ndi muisiraeli tigaga nie uyu kana ko kaundu kau ukiuga ndirathie ngimwira ndira iba ndamurina kanua ciendi ngithii na mbere na guikara tiguo riu ndagire mwana agika kiu ekire ngiuga tu bado siendi kwani naenda wapi na mi bado niko na focus so ni ngitiganiria uhoro ucio na ngiuga pendi ucio riu ni twicoka kugucokerera uriko ucio wa kurua tondu nora ndaurega that time basi ndacokire nie mwenyewe ngikinyira na ngicokera ngikira riu haha ngani warareheke riu hindi hakinyire ukiona ni mambe gugutindika ni urabatara ona ti uti mundu wa ndindika ni tondu riu ndagia noigwa ni ndagia ciana ni ngeire ciana ithatu ni ngeire ciana ithatu ingi koguo ni inya including karaga agikuire ni ndenda kugia ni ndenda kuhora nigetha ngie gatano koguo riu ndagia gaka ri gwakinyire handu nginya ngitumanirwo ngirathwo niguo ndacokire kuria raisi ni ngwiri haria mbere kwi maundu mekikaga no ndumenyaga reasoning ya maundu macio ucoka kumenya afterwards aya ugeka mathabu kanyitithania riu no wagutumanira urathwo thikiriria nawe ni ukunjira tondu ha ni riu ni cira ni ndacirire na no ni hoya Ngai atiriri undu uyu kaguuka niko maundu mekikaga ukeririria kumamenya makiria ubuate muno uthikiririe uria gwathire nie ri ndathiwe endiria wira Agakani ni rucini njukira thaa 11 ngathie ngoya ngari Juja ngoya kanisani kuma Ndarugu ngoka Juja na mundurume uyu aruta wira Juja ngoka Juja nigetha njoe Kenya Mpya that time Kenya Mpya ciarugamaga Juja koguo riu kwari na some arrangement wenda ngari direct unakuja Juja so ni ndeka goro uguo ngioka gukinya ni na Nissan riu ndi Nissan ni thiini Juja ri ndakorire shootout hau na shootout ino ni uguo random nona movie uria wonaga tutiri kinya tugikana uguo it was like that nie ri ndi Nissan-ini ni mararathana nie personally ndingikwira ndonire mundu tondu aigua nie twahituka nayo shootout yathi na mbere nie na ni kwiro andu othe mari Nissan maiguaga tiga andu acio nginya nja tondu ona to ngari iria ndari nayo yarathirwo kwarathirwo andu angiana another vehicle tondu mundu ucio araraga uguo riu nie kiria ndirikana ni ndaigua those ino iyo
Gicoka ngĩigua niĩ thĩinĩ wakwa around bang mwĩrĩ-inĩ waku mwĩrĩ-inĩ wakwa in fact ndarĩ na earphone cikiuma so niĩ ndĩ Nissan-inĩ thĩinĩ thutha wa Nissan-rĩ gũtiarĩ na andũ angĩ koguo niĩ nĩ niĩ ingĩkĩrwo ingĩrwo tondũ rĩu ndarĩ gĩtĩ kĩ nona gĩkĩ ikangara ikaragĩra iyo kitingine one of them nĩyo ndarĩ koguo thutha wakwa gũtiarĩ na andũ koguo niĩ ngĩhũgũra ũguo na nĩgetha ngome tondũ nĩ ndendire gũkoma tondũ nĩ twathomire that was the time Westgate ya atakĩtwo so nĩ ndendire gwĩka kũringana na ũrĩa twakĩragwo kuo in case of such a thing you lie down so niĩ ngĩraĩ down rĩ I was already shot na ndiamenyaga so ngĩrora ũguo ngĩrora na thutha rĩ ndaikara rĩu mwena ũcio ndore na gũkũ mĩcinge yani rithathi iraima ngĩrora ũguo ndonire marima merĩ kũrĩa Nissan-inĩ marima merĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa thutha marima merĩ the following chair marima merĩ gĩtĩ gĩkĩ ndarĩ na ona ndathiĩ thibitarĩ show ĩrĩa ndarĩ nayo na dress ĩrĩa ndarĩ nayo ilikuwa na mashimo mbili but kwa mwili yangu ilikuwa just one hole a big one na in fact ona ndathiĩ thibitarĩ nurses ndagĩtarĩ a Agikua nĩ moririe atĩrĩrĩ shooting ĩno kayuma atĩa tondũ kũringana na ũrĩa ma explainaga I don't know whether ũguo nĩguo ndakĩiguire atĩ harĩa warathĩrwo rĩ hakoragwo he hanini a small hole lakini kwenye hiyo risasi imetokelezea inakuanga a big hole so hii nimeshutiwa hapa lakini hapo noho hanne cause it was a big hole teo ngũkuonagia haha mbica-inĩ ĩno so niĩ rĩ nĩ ndakĩrathwo ona makanga no ũranjĩra atĩrĩ rĩu nĩ ngĩtua gũkĩra rĩ anjĩra madam ni kama umeshutiwa tondũ mũndũ arathwo ndaiguaga ruo that very time usikiange uchungu so niĩ ndĩraharakisha atĩ nĩgetha njũkĩre nĩgetha ndĩgĩthi na haha harĩ andũ tondũ harĩ na andũ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kuma ndereba haha thutha harĩ na mũirĩtu warĩho koguo ndĩrenda thiĩ haha no nĩ ndiraria raici ndĩ mũrathe rĩu ngĩtua uke nĩguo ndaigua guoko gũkũ gwĩ very hard kũruta thĩ so ngĩrwo madamu umeshutiwa niĩ ngĩgĩkuruta ngĩũka rĩu haha ngĩũka he madamu ũcio rĩu nĩwe wanyitĩrĩire after like 30 or 40 minutes nĩguo ndaiguire ũrĩa hokaga ruo ũgĩthiĩ nĩ gũtwarwo thibitarĩ ruo ngĩthiĩ ngĩtwarwo ngĩmera tũgere nĩ ndagĩire mwana ũmwe haha Prince View so nĩ ndagerire Prince View ngĩmera wanipe first aid tondũ nĩ ndakĩrathwo ngĩcoka rĩu ngĩmera niĩ ndutaga wĩra Agikua rĩu nĩ kwanji kwĩgaya tondũ niĩ ndoĩ warathwo nĩ gũkua so niĩ ngĩruta pini cia thimũ ngĩmanengera ona ndiramenya ikanga rĩu no mũthĩ ndigĩkwĩra rĩetagwo ũũ but nĩ mekire wega tondũ ona ngari ĩthirĩte biũ tondũ nĩ yathirĩte icio cia thutha nĩ ũrĩa gwa shoot out iyo yarĩ njũru nĩ mandwarire nginya Agikua naguo nĩ ndabangĩte rĩu ngahũra thimũ na madamu ũngĩ wĩkũ mimi nimeshutiwa panga casualty nikifika at least juu sijui nitafika nikiwa aje so nilipata nimetayarishwa na nikawekwa nikaingizwa kwa theater that time ngĩthiĩ theater maita 8 within 1 month tondũ rĩu no mũhaka ingĩathire mathainĩ rĩu nĩroka gũkũrora mathainĩ rĩu oka mũthenya ũyũ ũngĩ ndarathwo kerĩ oka Wednesday onaga ona kang'ori ona karigũ okire ũguo kamũtĩ wa kĩrĩa wa thitima agĩũka agĩconfirm kĩrĩa agĩconfirmaga rĩu haha nĩho ndĩrenda nawe wĩingĩre ho haya ndarathwo kerĩ twaikara Wednesday nĩoka Wednesday nĩ confirm aikara Thursday Friday Saturday Sunday kwarĩ na cousin ciokaga gwake cousin rĩu cia mũthuri ũyũ na ti ĩmwe na nginya rĩu atata wa mũthuri ũyũ nĩ mokaga gwake okire akĩmarugĩra makĩrĩa makĩnyua na gũtirĩ ũndũ amerire kũndũ kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ kumaanisha nini she knew what she was doing haya orera niĩ rĩ nĩ nyendete gũpost mũno maũndũ ngĩoya Facebook gathimũ gakwa after I was shot I thank God no
ku post ku ndahandirwo atia ni mundurume ucio we uratinda ugiposti iki unikioni agiuka oka thibitari ona ndakona maundu muthuri uyu oka kundora kwasa yuka hwaini nigetha make sure no muhakanie njurio ni soja huyo mtu unamjua nigetha etikirio tondu aroka mathaa maria matagiri na no igwa aigite thibitari Juja na ni private so sio ati mahali anashikwa ni mahali anaweza jipanga aende hata akuje asubuhi time yenye inafaa kuingia hosi akuje no muhakangia mekire sure eguka mathaa odd nigetha onie de thibitari shugurike areko ingire na aingira ona we mwega urandora okago ndio uguo akagugu riu na muthenya ndamurure niki uyirire haha kabo ngigiikarire na kuu uhure thimu kana uhure mbica uthio kinyonaga tondu riri what's the need ya kuja hosi na uniongereshi haya ndeto ici cia gupostire agioka agicirehe ndamuri atiriri we na nyukwa ri mungeikire iciko cigana cia tiri irima-ini riakwa tondu giki kiari gikuo anjurie metagwo tondu ni uhiki metagirwo nigetha metu ndagikwira atiriri andu mokire riu aya cousin ici ciake na tata wao aya mari kuu mokire marirage tondu guti mundu wa meririe undu yes alafu they felt so bad tondu riri one ni ndironio uru riu na ndia mahithira mire uguo niguo nduraga kuu ni gukirangiraga riu ugucoka biciri ati ni uguthibatiĩ riu huthire kio kiu ini quote korua ugwiciria atia hindi ya ndakinya kwiria gwiciria kurua ri no igwa ni ndaratha hindi no acoka oima thibitari gitombe turiki no acoka oima nginya thibitari ndauma thibitari na tu ora uti mundu urandihira thibitari matina shugurika gitonga ni ndarihirwo milioni 3 no ndakiri permanent ya Agikua okay so uti ciringi marutire imagine nginya ngari ya kuma thibitari ni nie ngureha ndi thibitari na no nie ngwetha ukarigwa atiriri ona mundu no wake ucoka wekinuka mucii ngiinuka mucii ri uikara ngai muguru akiinuka Wanjiku ni ahonire ni gwetuaga arenda gukuhuthira anga financial anga ndu ndie mamita financial anga ki demolition ama ni final icio ndu kiugo icio haya tukithumburana mana muthuri akianji matharau nyina nake riu agakenaga tondu guo niguo endaga wakinyire uguo akianjia riu guthaka nginya na iritu nyumba gwakwa na ndio nyumba ino ni nie njakite muthuri uyu tondu kuria mwathire gucokire mukigura kia twagigura na ngimu confuse twake akirega gwaka ni ngithie ngiaka ngiaka ndeika ngicoka riu agithama athama ni ngiayuka akiuga ati ni egwaka agiaka irathi nona classrooms 1A 1B 1C irathi ciake ni irathi tondu riri ta imagine urera mundu atiriri twake nyumba onoko ni rumu 3 ri twake nyumba ina rumu ina murango umwe nigetha riri waingira ino ri ukaingira ino o wi thiini wake riu akire mutaranda tari thukuru ni yari primary yako ngigeria kumwira sasa nini akirega wana ni ndacokire ningi oro Agikua ngioya runi rungi ngiuka ngiihuria nyumba bunga rungi ihuria riu 1A 1B ikiingira thiini tono ni ndatesekaga asubuhi mimi ninaamuka ati ni ume 1A ni bedroom uke 1B ciana cieku mwana arire umage utuko ta muguruki ani njoro uma comprehend yani ni mundu riri I don't know ona ndio kana umuhote kumwe na ndi ndagitari urariguo nginya ni ndagitari cia muthemba ni ndagitari he's a doctor he's a dentist ini aikora na magego riu njuke njuri atiri gucoka guthia atia riu ri niho riu ndiragukinyaga kwira atiriri twakinya haha gutuika ni twathumbuka na ni twathumbũrana njia kugutha nginya gwakwa mboco aguthanagire kuo agutha tuiritu twa wira ndarehe nginya ndirarehete wa ingo ni kumboa tondu riu ndikire na ihii 3 hindi yo that time niki ndiratinda retindehe mwanake akianjia kuga ati mwanake ati ni wakwa kirehe thina ndwarikite mwanake wa wira gikingire tondu we no ukomara koma na iritu kindu kiuru na wona wa complain na muciari ira akwira wehorera uguo niguo guko riu ri ngagitukana riu ri nie ri ni gwakinyire handu akireherwo mutumia ni nyina tondu nyina arenda ndigwo
na niĩ nĩ ndaregire gũtigĩka. Akirehe mutumia akiuga atĩ mutumia ũcio atĩ nĩ secretary, no mutumia ũcio arehetwo na nia yake atuĩke mutumia woyo agĩgĩũka. Oka rĩ niĩ ona ndigo haro, niĩ ngĩthiĩ na mbere na mahoya makwa mdogo. Muthuri akĩanjinda arainũka rĩmwe, nĩ aroka hĩndĩ ya corona egũka ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa oka ona ndekwenda kũmenya nĩkĩ ũkuire. We nĩ wenda arore kĩrĩa ũkuĩte hĩndĩ ũgĩthiaga kũ to kũrĩo nĩ dry spell hau, na ndũramenya rĩu nĩ nakũ gũkĩrora, ndũramenya mwĩrĩ no ũrĩ ũmwe na no ũrakĩrĩa. Koguo rĩ mũndũ agoka ta mũthenya ũmwe ndirikanagia okĩte agĩkoma nginya na iratũ. Hĩndĩ ĩyo aranyua arĩ mũrĩu akanjĩra erwo nĩ nyina ona hanini ũguo ndakahutie. Nyina amwĩra nginya ndakahutie mwĩrĩ wake. Na ndegũkũhutia rĩu nĩ ũguo, rĩu we nĩ ũthĩnĩke na mathĩna maku ũikare ũguo ta ndoro. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, na nĩ wakinya kĩhiko gĩaku eci nĩ ũgũthiĩ FGM? Nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ areherwo mũka rĩ nĩgetha amenye nĩ ahikania, na nĩgetha onani rĩu nyanji kwĩihũria rĩ atecirwo nĩ gĩthee gĩkĩ mũka ũyũ warehwo akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra. Ona hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na namba yake, niĩ ndiugũ arutire namba yakwa nĩgetha amenye nĩ ahikanie, nĩko kanjĩrie. Yule wanakaanga na daktari ameniambia ati mimi niko na urafiki na huyu soja wa hapa. Ngimuuliza soja wa mgani? Huyu wa hapa kwenye tunakaaga na yeye. Niko ni ala information yote. Ndamũthekeire ngimuulia atĩrĩrĩ, na sasa umeripoti bwana yako amepotea. Madamu akiona nĩ madharau ndĩnamo akĩoria thimũ. So kahinda-inĩ gaka rĩ mũthuri rĩu nĩ amboekire tondũ ngwĩciria nĩ akĩrirwo nĩ mũka ũrĩa ndĩramwĩra, na ahũraga akĩenda kũmenya kana mũthuri ũyũ e gwakwa. So niĩ rĩ agĩikaranga akĩndiga akĩanjia kũhũra nĩgetha rĩu andige anjirie kũhũra, ngahũrwo wega biũ haro ya mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe ndirikana ahũri ndiũ nĩ gatwanyitĩte angururaga nyondo-inĩ ũguo, nginya rũcinĩ ndathire thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩnjũria Ngai korarĩ kũ, ũbatiĩ ũthiĩ ũkariboti mũndũ ũcio. Ngĩthiĩ ngĩmũriboti Juja, ndamũriboti agĩkoma cero. Akoma cero anjĩrire hĩndĩ atwaririe nake iye gwitũ tũtitwaragwo borithi. Ngĩmwĩra nĩ gwitũ rĩu tũtihũragwo, nĩguo ndakĩmwĩihũrĩirie. Hau na hau rĩ mũndũrũme akĩhana tarĩ rĩu nĩ gũthama ũguo, tũgĩtigwo rĩu ndarugwo gũkũ twakĩte nake, tũgĩtigwo rĩu tũrĩ aika na ciana. Tũrĩ thĩna twarĩa nginya mĩcege, twarĩa nginya tũmĩng'ei. Ngai ndarĩa thĩna ikaraga ũguo noguo ndĩreũra. No hĩndĩ ĩyo wĩna mathĩna ũkoragwo na ndagĩtarĩ aingĩ mũno. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ona my brother rĩ arĩ ũmwe wa kũnjĩra ndeto icio. Wanjikũ cia ũruwe horera Wanjikũ he handũ ndĩgũtwara. Ngĩmũria ha akĩnjerethera. Hĩndĩ ĩyo nĩ brother akwa ũrĩa mũnini. Koguo ndarigwo handũ haranjĩrania. Alafu niĩ wona wanjĩra ũndũ nĩ nyenda niĩ kũ investigate mwenyewe. Oti atĩ ndwara ũguo ta ng'ombe itaramenya nĩ nakũ. So niĩ ona nĩ ndathire kwenda kũmenya nĩ kũku anjĩra tondũ nĩ anjeretheire na akĩnjĩra njĩra ĩrĩa ngũgera. Ngĩcoka mũtumia ũngĩ nake akĩnjĩra you know nĩwe wathiĩ rĩu kũu ta rĩu ona ndoka gũkũ rĩ nĩ gũtũngana na andũ gũkũ makĩaragia igu gũkũ naenda Ngai. Ũguo nĩguo ndathire ngĩthiĩ kwa mũndũ mũgo. Ndathi kwa mũndũ mũgo rĩ andũ aya mekĩraga tũkũbia twĩho twa green na white na tũkũbia twĩho we na mũganga nĩ anga mĩhĩrĩga ngakĩ. Kũu nĩkuo ndathire. Ndathi ndaingĩra kanyũmba kahana Isa Hut. Na rĩu kanyũmba gake na mũrango ũrengetwo gũkũ ũguo ũrakunga ũguo ũgathiĩ rĩu ũgaikara thĩ. Rĩu ona warora ũguo rĩ mũthuri harĩa mũkaingĩra mwĩna namba, wathiĩ he namba ĩrĩa ũheagwo. Mũthuri ũyũ ndarĩ namba ararora, arakwĩra atĩrĩrĩ namba kĩbaũ we wambe thirĩ wa cũcũ nĩ ũrĩte. Nĩguo woririo? Ĩni. Ũkĩrĩa thirĩ ũrĩkũ? Rĩu gĩtuo ndĩrakĩũria thirĩ nĩ ũrĩkũ no ndiũĩ, I'm very new. So ngĩgĩikara ngĩkĩrwo angĩkorwo ndũramenya thirĩ wa ũkuma na hau onane na atumia. Rĩu rĩ wathi kũria nĩ ũgũthi kũria atumia thirĩ nĩkĩ? Ndathi ndamoria na ndamoria nĩguo ndathi ndakĩrwo thirĩ rĩ thirĩ nĩ kũrua.
Okay, ni ndari mumaku tondu riu wandigithikitwo ni thina ni watigwo ni muthuri. In fact ndacokire back in 2018 ngifutwo wira Agakana tukiritrencho andu 300 twaritrenchirwo twatumirwo message tukirwo rucio tuthieke. So ndina maundu mafuatite kihipu ni ta iwo ngika mathabu kaundu gaka ri ngithi ngeinuka ni ndaima riu ku ngeinuka na inde kwanza ni ndakindite itanathi kundu thia na njwire nginde ndaburitheirio hau nja kwi andu akwambura haraka te ku ni kuingira wiohete. So ni ngeinuka kithi ngika mathabu ngiuria ati kanyama gatangihunia nyau ri Kai niko karagiria muturire wakwa thi na mbere. Ye ni ngukaneana na nduraneana buri urariha 3,200 ndiri mbia. Ni ugubanga na mundu mwabanganie nao tubange nao riu hahetagwo niwe tu. Riu wekire ta tutari what happened? Nie ngetha mbia na ngigibanga ngikirwo kuria nguthi tuheagwo kanamba ngihura namba ni na ngigibanga muthenya ucio ni ndona mbia ngihiuka Githurai na hau Mumbi ngithie kuria wathire ni nyumba hana atia? Nyumba tu no nyumba ya mundu no riu hakiri handu haria hau gikira igongo. No ni ndagitari ukora kana no? Ni mutumia. Mutumia ki? No mutumia no na ndari na ki kia undagitari kana ki. Riu wekire atia ta tutari wingira ku gwathire atia? Riu ndu uria wi hau ri uguthi nona gatandata ga thibitari kau niko guthie wambe uthi ha reception hena reception uthi wirwo guku woka ni no guku woka ni woka kurua na kurua guku ikurarihwo 2,500 na uguthi haria uikare uria mundu aikaraga akigia mwana ukirorute thruari ni kahakire no ndungi wa githie kire njiro ngiking'aura ugithi no ni uratoma uririkana ni nguo ni uraruta ugithi ukiambata gitanda-ini ni uking'eura ni ati ongirutigwo uguo nake agiuka na kanyui ngwa nikinde ndagika nini ona ino maundu mangi ni fa ni egukugandia uragandio no ako kwe mamu wanyu kou na riu ndukuigua ruo urakaga kuigua ruo niki ukuigua ruo tondu riri one undu uyu ri ni undu uragutanga tondu wina thina ni urera muthuri ni wathie kurua ona muthuri infact reke ngwe muthuri athire na ona riu ni urugire mbere ya ndarama tondu riu ndacoka ndagia mwana wa kana mwina u ko onake mwana wa gatano riu mwa gatano ni ndagia na nigetha riu nginya riu haha kurua tondu niho riu hena ki ona koguo riu muthuri ni athire hindi no arohwo aranyitwo ri anjia kuhura ri ahura ndina mwana wakwa wa gatano hindi ni uruite woka kurua ni mathina maya riu ni andigania ndina ciana 4 riu nuona riu na maundu marituha so riu ndatigirwo hau Julia atiriri watinio nyama riu ni ukuohwo na bandage urondwo no gutire kuohwo roho no kung'aurwo tu ukang'eurwo uguo kanyamu karengwo ona ti mboco erutagwo ni ngoma makona ciuku niki kirutagwo kanyama tu katangihunia nyau kanyamu kanini no akonire we uragikona no kona ni gaikio dustbin ndukura ukura fiu no soke wirwo ndukehure wa ugithuguma wathuguma ni uguo gutire ndeto ati ya kwihura nginya hindi ukahona ndainukire ndikiru no riu ndire mundu wa kuhiuhiria ngihiuhiria roni ni mathina makwa we ni uguruka Jehova Ngai ngihiuhiria tondu riu mama ndiakwa ni kihiko ndirateng'erani nakio ati tondu ndakinya riu muthuri ucio nacokire kimenya ni weka uguo acokire kumenya ni ngi testify handu da testify re akigua haya ati Wanjiku ni aruire ati anga ni kihiko arugamagia. That is very wrong. Let me tell you watu wanapitia na tunapitia
na reke ngwe to ni uruite no nayo the matarari acio the ona mararo haria wengi sana na watakwambia andu maruithitio kwasa wona andu murume gwaingira thiini wa nyamu iyo ya kanyamu kau gathamba kakofia kau mekiraga ona atumia ni mekiraga nona mutheo wakuire witagwo anga wa magoto iyo nini yake ru andu acio they are that people wona watungana na mundurume ucio ndungikoma nake utari muru akwiraga pana muthuri wako kare wakio ti wakio no riu ni ndiwe mamu wao arutite matuhu macio we ni wake mamu wao ti wakio mamu wao endia kwa no akathoreki riu ri wakiru wari ni agitumire kiko yaku kirugame ndakwenda umire tu na kuhe nyau nyama ndainire uguo ndire kihiko kiarugamire ona ndakiwacokire nyagithire riu we okay nie heanaga rugano ruru ni kuga atiriri andu ni matige gwitanga wona aregwo regeka ukiachwa chika wachana nao watu ningi arumera iguo maringi guku ri ningi agutigia gutanga unasonga riu na ciana cia kwinya riu ri ni ndina twana tuna no riu twana tuna ri twina mathina twana tutirathoma kaitheko ithe hindi no hindi ndathiite nja wa bururi ri ngimunengera ciana to ni arega kumarora hindi akwa hindi twari yaria ni undu wa thina ndamunengera ciana ri mathie magibanga na nyina ora mabangire ciana ici ndakaneo riu tondu ni eka atia koguo ni ndaima nja wa bururi ri ndoka kugeria gucerera ciana nyina njirire o ndiganaingire kuu gwake itae na muthigari kana marua magwa cibu ngiuka kuona ciana cia nda yakwa nie na ndigitindanirira nie ona ndina ru nie ndie na haro ngithi na mbere na guka ngathie ngera cibu ni ndirathie tondu ndienda haro we muthenya ungi niguo ngukwira mutumia ucio arendire gwika o uri ekire mwana wa mbere mwana agite mahwa-ini thaa igiri mwana ni mahuti aratinangiria cuwe ng'ombe thaa igiri cia utuku one that is wrong tondu ndabati gukorwo agitinangia mahuti mwana wa bai mwana ri ng'ombe kigucia mahuti agitema mwana etema handu very yani handu hari very deep na mbica icio ni ngoragwo nacio mutumia uyu arakena muno thakame giitika kuu ona ndegutwara mwana thibitari o uri ekire mwana uri ungi no aririkana etire nduthi o uria ekire mwana uri ungi to no nduthi etire akinengera mwana uria riu mukuru kana the second born boy now tondu ndina ihenya akimunengera mwana uyu ati atware kuria gutwara ciana cia kinya na hau riu cigika atia ni cikihurira thimu mam tuhe bia cucu ni arega gutwara mwana thibitari tutware mwana ki thibitari ndio mwana thakame ona ungionire mwana ucio aitikite thakame othe mahanaga thakame tondu riu kironda gigi no huo wega ona first aid nio mareika na cucu eku hindi cucu riu ngihurirwo thimu ni ngithie kwanjia gwika atia process ya gutwara mwana thibitari do you know ndajia process mundu umwe yokire akiya mwana jawa thibitari haria ndakinyitie gutwara mwana thibitari na hindi turari uhoro wa thanya cia utuku ni ekuregete kumutwara thaa igiri no thanya niguo aroka kuiya mwana nigetha nie ndikaoneke ni ndireka atia ni ndirateithia ciana na tondu menda mwana uyu drain thakame nake agikue ri so nie ngika atia ngiingirira reke ngwire ndajiirio hau nie ri mwana iyo ri ni muthuri uyu ngithi ngikirete mehem kwao ngithi ngikora nyina tondu nyina ndamuri thimu ngimuria atiriri nda unjire mwana mwatwara thibitari tondu nua ni mamuiya itakinyite nyina njiri ndukagerie kungia watwikie gutura ungiaga ai ndakwira augire mbu ithano cia kahi ngimwira aya iyo tio ihura andu bara gukunja ndio turari uhoro thaa ithano cia utuku ngiuga mbu andu magikuihura nja ngimwira yaya ngimera terai mutumia uyu o toria Jesu erire Maria tera mutumia uyu anengere mwana wakwa ngimwira ndukuraga mwana wakwa toria woragire wa mbere sitaitikia ndatunyirwo ciana uguo mathaindu niwe waneirwo ciana that was May mwaka uyu
kuma Mei ciana aneo mathaini rũrĩ na mũthuri ati acirorage na mũthuri no igwa ndaikaraga gĩcagi aikaraga Juja na mũko ũcio ũngĩ tondũ aigĩte wĩra Juja matikwenda na ngĩrwo ona ndikanathiĩ Mang'u ngĩũria jaji atĩrĩrĩ take ngũ ni igoti-inĩ ngĩmũria jaji nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre atĩ ndikanathiĩ Mang'u nĩ watho ũrĩkũ ũcio ugĩte ndikanathiĩ Mang'u ngicoka ngĩmũria nĩ watho ũrĩkũ ũcio wahũthĩra kuga niĩ ndigaikare na ciana ciakwa nĩ cira ũrĩkũ mwanjirĩra anjĩjie rĩu thaa ici nĩguo twabanga. That was what happened. Mutumia agĩtuĩka ndegũikara na ciana rĩu niĩ nĩ mathaini ũgũikara na ciana cikĩmarĩga mũthenya ũcio wa igoti cira watuo rĩu ũcio watuirwo rĩu chini ya maji tondũ tũtiaingĩrire igoti-inĩ twaingĩrire chambers-inĩ tũtiarũgamire mbaũ-inĩ ciana ikĩmarega ciamarega matigire ciana igoti-inĩ ciana ciamarega they don't care. In fact ona korwo nĩ ndainũkire rĩ ciana icio itingĩarĩ na gwa gũthiĩ niĩ rĩ as a mother ngĩeterera ciana hwainĩ ngĩinũka na ciana ndarugo mũthuri ũyũ aroya kũto ndeo gwakwa kũrĩa niĩ ndĩgũrĩire na ngaka ndarugo agoka na borithi erĩ atĩ moka kũ rescue ciana kwa mũndũ mũgũrũki no akĩona mũgũrũki ũrĩa ũrakĩrescue ciana kũrĩ we niĩ ndĩrakwĩra acio andũ niĩ ndirĩ ndona andũ agũrũki ta acio tondũ rĩu nĩ wagũrũki haha naho kĩea-inĩ gĩakwa rĩ ngetuanya kĩega ngũgĩ ngarehe my sister hau na akarehe benten yake ngamarehe ngaiga atĩrĩrĩ ũkai mwake haha mũndĩhage kahora tondũ niĩ ndĩ na document eventually mwakorwo nĩ ndamũinu at least twĩke atĩ tũthiĩ office twandĩkanĩrwo rĩu mũthuri ũyũ ithe wa ciana arahũthĩra my sister ũyũ wĩ kĩea-inĩ gĩakwa na nĩ aregire kũrĩha tondũ erirwo nĩ mayoni mathandakarĩhe atĩ Wanjikũ no amahe so rĩu niĩ ndĩrakwĩra ngũgĩ ndĩrahũrwo na ta mũbira wa tenethi gwitũ ngahũrwo kũrĩa kwa mathainĩ ngahũrwo mathainĩ ararĩhĩte nginya andũ angĩ Facebook ndekĩra kĩndũ Facebook makauga huyu ni mwenda wa simu hata hawezi fanya nini rĩu niĩ rĩ thaa ici last time ciana citinathoma ciana icio ithatũ this time matirĩ marathiĩ cukuru tondũ wa mĩgucanio ĩno kiugo kĩ Wanjikũ ndarĩ na mbia tondũ rĩrĩ andũ aya marathũkia nginya mawĩra makwa niĩ ndĩ mwarimũ niĩ ngaiga atĩrĩ hingũre kadĩ kĩa gũkũ rĩu matrimonial house-inĩ at least rĩkĩonaga ciringi hote kũrora cia marabangire na andũ ndumie ĩngĩ marĩ ndũgũ nayo na gũkũ ndarugo kũrathirwo kwa assistant nĩ mũrata wa mũthuri ũyũ ndagĩtarĩ ĩno marokire marauga atĩ cukuru ĩhingwo atĩ nĩ turabikaga ciana so mũndũ ũcio arenda kũngandamica atĩ niĩ kwani I'm not supposed to leave tondũ niĩ ndatigirwo rĩu nĩ rũgano very complicated na no nyende one cira ũyũ wa mwana ũcirwo ũcio ũgũrũki maraiga ndĩ naguo rĩ tũkĩmenye nũ mũgũrũki tondũ one nĩ moragire mwana haya igoti-inĩ hĩndĩ ĩyo ndandwarire igoti-inĩ na tũraria ũhoro wa mweri ũyũ Mei nĩguo ndatwarirwo igoti-inĩ ka Mwangi augire tũgĩte ciana 4 nake kwa nini anadinounce msichana na msichana tulipata na yeye nigetha ndakorio cira wa mũirĩtu nona kuguo nĩ mũndũ wĩna maũndũ fiche na tondũ nĩ moĩ magongona marĩa marutaga niĩ ndirĩ na thĩna nao in fact ũndũ ũrĩa wĩho niĩ ciana ciakwa hatirĩ wa kũrutwo igongona rĩngĩ ũcio nĩ arutire na makĩiganĩra tondũ ndioĩ laikini right now ona ũcio menake mahithĩte ũcio rĩu mũkũrũ mwanake matirenda njarĩrie ona ndiũĩ kũrĩa mwana arĩ thaa ici ndingiuga mwana ũcio kũrĩa arĩ tondũ nĩ mamũhithĩte no maugaga atĩ nĩ athomaga cukuru ĩrĩa athomaga ona ndiũĩ na nĩ niĩ nyina rĩu rĩ one nĩ marateca ciana gũteca ciana ũru biũ rĩu niĩ no nyende ũhoro ũcio wenjerwo wega tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ gũtingĩtuĩka atĩ kaingĩ ko ndĩ mũru atĩa atĩ mũndũ ũyũ amobilize nginya family itũ matirenda kũnyona kaĩ ũru ũyũ njĩkĩte nĩ ũrĩkũ ona ningĩ kĩenda kũmenya ũru ũcio nĩ ũrĩkũ ũcio tũmĩte atĩrĩ my own mother ndakũnjarĩria amobilize my sister nake arathumbũra kĩea-inĩ gĩakwa mũndũrũme ũyũ ndiĩ kana nĩ kũrĩha arĩhanaga akarĩha nginya brother yakwa niĩ tau ndaingatirwo mũciĩ nĩ my own mother akĩnjĩra gũkũ kwa kwerunjagio
anjirie no hunjagia gunu anjirie kuu ni kuhunjagio so riu nie ndi wa thirikari na andu ta MC ngugi tiga kundora ta mbici nie ndi wa bara and I'm happy to be there tondu riri in fact ko no na maundu maya ngereire na mangi maingi uguo tutanagweta tu maundu ko maundu macio ndimekira kiongo giki ona ndingithera ingire rudi ingire monoro ndingire nguo tondu wa stress tondu one mundu ono ndangireka nginya ngie ndugu na mundu ndagite ndugu na mundu akandora gwa cibu akandorete gwa cibu ati mini bibi yake ndoririe cibu hau ngimuria kirira ni urathoni mundu utarahe service ni mundu rume wakwa ta murie riga kunyona ri niguo ndoririe cibu ngirwa Agikua uma tondu uraria ma tondu kwaria ma ungikuga ati we mundu rume we muthuri wakwa atia and yet 2 years you have not seen my body. Are you my husband in any way? Ni wana tocio itakienda tuhe namba yaku ya mundu ngenda kwariria mundu ngenda gukinyira nundu na ndu mbona matwiragira honge cio thiri rubanagira maundu megi atumia na lawyers na andu angi mangi guteithia magenda gukinyira magikukinyira namba iriku ni namba yakwa ni henaga na ni 0723 045 636 Jokera ro ringi 0723 045 636 Maritwa maria me hau ni Elizabeth Wanjiku Wanjiku no onete rukungu nyonetie ng'ang'a nduma but all in all maundu makoraga andu Ngai na ni njui ni ngwenda ku request ikorwo wi hau uguo no hote gukorwo giteithiriria Wanjiku uyu witu one kihoto giake na oro ucio ni ukorwo wi mwega maundu macio ni maingi muno thiini wa mu pole pole na Ngai ni egutema njira ni no guo njitikitie ni amiteme Ngai ni egutema njira ni amiteme tondu tikwega. Thank you. Twacokia ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutu ni wira itu ni guthikiriria na tugateithĩrĩria haria tungĩhota guteithĩrĩria tondu riu Wanjiku no nginya akiarie nikio igwa angikora hingo ciothe Wanjiku ni aria ngoro yake na maundu maria mothe aria ucio ni woni wake na maundu mamwigie ni rugano rwake personally ucio ti murugamo witu ni rugano rwake araheana kuringana uria hana na uturugano rwitu ni rugano rwake na ni njui maundu mothe no megutuika maukoro makiagira. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njitagwo Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Huko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya ruma hamwe nginya na mabururi ma nanja. Hamaritwa njitagwo Irene Wanjiku. Hamaritwa njitagwo Samuel Njoroge. Ni na kiama giakwa gia atumia ni twendaga kambuni tungihoka itucerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndi customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi ni cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris ni yatigĩrĩire ni twathio wega na twacoka wega. Twamenyana ni mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kuria Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris ni matutugire na iheo na kimwe giacio ni giki. Undu uria wangenirie ni ati uria tweranĩire na Mavo Hill Safaris office-inĩ ciao ni mahingirie. Huko kwa Mavo Hill Safaris wi sawa. Huko kwa Mavo Hill Safaris wi sawa. Huko Kenya ni tuceragia andu kundu ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica kirima. International tours ni tutwaraga andu mabururi ta Zanzibar, tugatwara andu Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marihi ni 150 hatari na visa fee. Visa fee nayo ni $130. No he customers aitu ario the make book mweri uyu nitukumarihira visa fee. Ungenda kwaraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0718840063 na nitukuhota gubangira thabarĩ yaku haria hothe ungenda guthie. Oho ungenda gutucerera ofisi citu cie muciĩ wa Thika
nyumba itagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.